Tawe urie korwo niwe ungika atia o muthenya thutha wa uria ungi ukiurimio ta ndaramo kwa makiria ma miaka 15 ya kihiko ukahurwo bara ya githigithanio nginya ugakoma thibitari ukaiya heo mwiri nginya ukaigwa ta ungiigirira ndira cia nde uthie karema ukagwa. Uyu niguo muturire uria Lydia Wambui Njeru nyina wa ciana 5 kuma itura ria Githima Gitwanyaga mwena wa Thika akoretwo akigerera kuma mwaka wa 2003. Irema ici urona ciara-ini ciake iri cia kuhagirwo magego ni muthuriwe Harrison Mucangi Mitambo uria ukoretwo akimuhura na mucumari uyu urona haha wa mahiga. Ona guku itura ndu makoretwo moi na riu makanjira matingiota kumwera ikinya matari itoete P3. Wambui kire angirahira kihiko-ini giake ni bara kuma kwe mwenda wake wa ngoro nditweria ikiritwo mukonde ni arigania ake. No kieha giake ni kuria ekurira ku tondu gutire kungi oi angita mucii. Na mutumia ni gukijete ciara ciake igacaya. Nona. Ciakinya ni gucaya ciana ikagwa itiguka kundu kuriku kundu guku. Na handu ha ciara cioro ni hinya ria cinini ri. Ona kabari gukinye he undu mungituteithia naguo undu ungioneka uguteithia nginya mutumia ciana cia mutumia uriku cia mutumia. Kurerikana Harrison Mitambo thutha wa gutabania giko kiu aretharire na guthie mucii kwa mwena wa Embu atekwenda kumenya kana mutumia wake ni arahonire nguraro iria aramutongirie kana ca. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Nyawira wa Kimotho.